Thosha mwanya Gucoka ndirehoka ni urathie na mbere wega. Ashirika kanitha uria mutheke ngei kana Pastor Ben atungataga muthenya wa Sunday ni makorirwo makiihurwo ni gikeno thutha wa kuona mutumia wa Mutingaire Pastor Muthungu agicoka kanitha-ini uria witagwo Miriam wa Muthungu. Bila shaka turaria ndeto cia Miriam wa Muthungu uria ucokete gukorwo agicoka kanitha-ini gukorwo agithathaia Ngai. Miriam wa Muthungu kuhitukira mbica cia Kengei live mutambo uria Pastor Ben atumagira kuonania mitha ciake ni akoretwo akinyitanira na atimia angi na ashirika gukorwo agikungwira magongona ma Sunday. Miriam akoretwo na kahinda karitu agicakaya Mutingaire muthuri wake Pastor Muthungu gukorwo ndakoretwo akionekana muingi-ini kana ginya makanitha-ini na ginya kuria social media ndakoretwo agiposti na rita riake ria mbere kuonekana muingi-ini ni hindi ria Ini kuma gicigo giki gia gatagati wa bururi na aria ni arata a Miriam wa Muthungu maramucereire mucii gwake makimu surprise na birthday cake. Followers a Kengei live na aria makoragwo mendete Miriam wa Muthungu muno ni makorwo makirekereria comment ciao. Kwina Rose Mwangi uria urauga wow, naona Miriam hapo, God is doing good to her. Lucy Mike arauga Rose akorwo agitag Rose Mwangi akimwira for sure, akauga glory be to the most high. Kihiki gia thika arauga wow Miriam uko top. Mwini wa nyimbo cia kugoca wa Theru Magici ni aranyitanire na Miriam wa Muthungu kanitha-ini and she posted this photo. Arakorwo akiandika good after from Miriam wa Muthungu and I kogo marakoretwo makiguthithia rwimbo rumwe riria maranyitanire na ashirika a kanitha uria Pastor Ben akoragwo agithoma. Ni ndeto iria tukinyeire guku gwitu, ndukariganirwo gukorwo subscribe. Tuonane in our next video. Subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi niguo Gikuyu Community News. Subscribe.